Utongoria wa kiama kia UDA ugete ndukuhuruka nginya gituro gia kandara kiyukio ni shegete buna. Wakikuta mtu akiwa kwa nyumba wanafunga na kifuli nje. Hawa ni wanajeshi aina gani? Na ikaria ngare mara isiolo kuandamana na kuhinga farafara makiuga KDF ena itanya ria kumatunya migunda. Shakaria gatha cia mwanya muthenya uyu wa 11 wa mweri wa muthia wa mwaka wa 2022 ni ihinda ria gukumenyithia mohoro maria njugu na kiaraho na irio ni thirikari ya President William Ruto wa guthie kanitha o kiumia kaunti-ini ngurani gucokia ngatho ni undu wa muingi kumanyita mbaru. Kaunti ya Nyandarua niyo ya ica ikuhi kunyita thirikari ugeni. Ni icera riukite na kiguni kinene kuri thirikari kuria ihatite atongoria othe a Nyandarua aria mang'ethanagira nayo makiria mari kiama-ini kia Jubilee, aria mahotirwo na ona aria mahotanire na kiama kiu, abunge David Njugu na Kiaraho wa Olkalau na Kwenya Thuku wa Kinangofu aria mathurirwo na kiama kia Jubilee makianirira king'ang'a-ini kunyita Ruto mbaru. Some of us, especially from Nyandarua, sio ati tulikuwa mlengo mwingine, because we've been accused hapa na pale ati Kiaraho sijui na Kwenya mlikuwa wapi. Wacha niwaambie, sisi tuko nyuma ya Rais William Samuel Ruto barabara kabisa. Ona uria wari governor wa keri wa Nyandarua Francis Kimemia na uria wari minister wa mai bururi-ini Cecily Kariuki aria mahuranagira governor wa Nyandarua na kiama kia Jubilee kuringana na governor wari Moses Kiarie Badilisha area ya ni mathamire UDA. Nataka kukwambia Excellency, juzi nilipigia my predecessor simu Mheshimiwa Kimemia na nikamwambia ni vizuri akuje sasa ajiunge kwa serikali. Na mimi naona ako hapa. Ningependa asimame, a wave the crowd. Asante sana mheshimiwa, tungependa aunge mkono serikali yetu na tuendelee kwa sababu ile mengine iliisha. Naona hata waziri wa zamani sisi lako hapa, tafadhali wave the crowd. Tunakushukuru kwa sababu ya kuja, ni kwa sababu ya ushirikiano mpya. Ni kwa sababu ya ushirikiano mpya ambao tumeendelea nazo. Hapa sasa hatuna opposition. Wote walikuwa Jubilee wako na sisi. Ni ikinya ria mukiritwo na ngatho ni President William Ruto na ona munini wake Rigathi Gachagua. Na mimi na viongozi wote wa Nyandarua ambayo walikuwa wamepotea pale kwa Azimio. Na tungetaka pia viongozi wetu wale wa UDA msiwaingilie hao viongozi. Hawana makosa. Walikuwa wametishwa na kuuziwa uoga na kuteswa na kuambiwa watakamatwa. Huyu Kiarao aliitwa Nyeri akaambiwa atafunguliwa kesi. Aina inakata dharogo. Huyu Kwenya, huyu kijana mzuri alikuwa ameambiwa atafunguliwa mashtaka. Sasa watu wakutishwa na maneno imeisha. Situwakubali wakuja nyumbani. Situwakubali. Na nimefurahi sana nimeona huyu governor wetu Kimemia ameandika gazeti mzuri. Akasema huyu William Ruto mimi namjua. Tulifanya kazi na yeye na ni mtu safi na atasaidia Kenya. Tuungane, tushirikiane, tupeleke. Jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ugena kumehaleria mothe mama bura Jamhuri maria magatafanĩrio kĩharo-inĩ kia Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ marĩkĩrĩire. Akenya aria matagakinya kĩharo-inĩ kĩu kia Nyayo nĩ moritũ makĩyumĩria gũkũngũĩra mũthenya ũyũ matũũra-inĩ kũrĩa magatongorio nĩ makomishona a kaunti itiganĩte. Gathoni wa Njahia nĩ aratarĩria. Kiharo giki kia Nyayo guku Nairobi gikanyita ugeni a Kenya matanyihire 20,000 magiuka hamwe gukungwira mambura ma mwaka uyu ma Jamhuri. Wananchi wa Jamhuri ahariria marenda gikaine cia muthia cia gutigirira igongona riri ni rigakorwo na ugemu. President William Ruto agitongoria bururi mambura-ini maya.
Nigugakorwo na mahenya maria magakorwo marehete hamwe ateng'eri, atongoria, athaki a mathako ma ngerekano gatagati kangi. Mbere ya ikundi itiganĩte cia aini gũcanjamũra mũingĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo niwe ũthũrimĩte meharĩrĩria ma mũthia marĩ hamwe na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. Now these celebrations would be slightly different from what we have had previously in the sense that it's a themed celebration with a focus on ICT. And going forward we will be doing similar celebrations with themes. Na kumana na gĩtongoria kĩa mambura ma mũthenya wa rũciũ, ageni arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ arĩa maumĩte kambuni-inĩ iria ciĩhotanĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũthundũri na ũkinyanĩria. We expect a number of guests primarily tied to the theme of the celebrations. So a number of guests from the tech space, Google, both globally and locally. Arĩa matakahota gũkinya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo nĩ magakorwo na mweke wa kũnyitanĩra matũũra-inĩ kũrĩa mambura ta maya magakorwo magĩtongorio nĩ county commissioner. In terms of security, we have adequate preparations and we are working very closely with the security personnel. So Kenyans should not be worried about their security for those who will be coming into the stadium as part of the celebrations and across the country. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Tuko na gũthũkangia rũgiri rwa mĩciĩ ĩrĩa ĩriganĩte ya Samburu. Aikari maugĩte matuĩte itua rĩa kũrũrũngana amu abitha a kambi ya KDF iria marigainie nayo makoretwo na njama ya kũmahũmũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao, kũrĩa ũtukũ wa Jumamothi abitha aya marerĩkana kũhingĩra aikari thĩinĩ wa nyũmba ciao na gũthũkangia ngiri cia aikari aya. Walikuja hapa kitukaa saa 8 usiku. Hiyo ni wizi. Wakafungia watu ndani ya manyumba. Haya na kuja akavunja hizo mani yote mnaona hapa hii nyenala hapa hii. Na hii mafenzi yote. Tunataka saa hii hiyo wanajeshi wakuja hapa dharani mchana saa hii. Ile inatuumiza zaidi ndio tukaamka kufunga hii barabara. Wakikuta mtu akiwa kwa nyumba wanafunga na kifuli nje. Ni wanajeshi aina gani? Ni wanajeshi ama ni wahalifu? Tunataka kujua ni kina nani. Na kama wanataka kufanya kazi wafanye mchana si usiku. Tunataka wakuje saa hii. Aikari maugĩte kũu nĩkuo aingĩ ao moĩta mũciĩ na atĩ nĩ marĩ na marũa ma kuonania nĩo ene mĩgũnda ĩyo. Na hapa wanaclaim ardhi yao na wanafaa waende kwa mamlima huko, wanajeshi wa train huko kwa mamlima. Si kwa raia, kambi wako na kambi huko ama wakae kwa hiyo kambi yao. Kuna makaburi tumejenga na hata vile tulijenga hizo pillars si ya jana ama ya juzi, imemaliza karibu mwaka mzima. Kama walikuwa wanajua ni yao, mbona siku ile tulikuwa tunaweka hizo pillars hawakuja kungoa? Mbona ni leo? Saka rais akuje Mbaga wapi? Mbaga hapa. Akuja atuambie sisi mahali tutaishi. Kwa sababu ni hao ndio wanasukuma wa nini? Wanajeshi hapa. Sio eti ni watu ndio, sio wanajeshi ndio wanakuja hapa. Kwa sababu wanajeshi wanakuja kufanya kazi wapi? Wanakuja kufanya kazi hapa. Igeria ria ceceni ya iNooro TV ria kwaranĩria na commissioner wa Isiolo Geoffrey Omoding igũrũ rĩa mateta ma aikari nĩ rĩgũthĩte ihiga. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Soka batoikeri gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokerie tuna riboti makĩria iria tũrĩ nacio. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more.
exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Airwave Properties Limited tukureheire broti commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na iNooro Waima Thika Super Highway Ramini ya kuma Juja guthie Gatundu na broti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogie Tosherere ofshide sito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihida mogodaine horathibo eyo screenine Airwave Properties Limited mogoda ne title. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mati neda tekera eliriari keva neda tekera Ngira mwera mure yo chanjo Mati no kona niso ya tumia iteka yo kiara boss nyongera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isana gire manana mweli ubona shilingi 54 dukataga nyongera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo batia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Ipo wali maragwe? Wali? Hey! Wewe, mchele madando hapo! Na nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Oya customer, usijali chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupigia simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupigia simu. Uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crips. Mala sausage. Nataka ugali. Kiroto gyaku gya kwigwatira mugunda mwaka uyu tanathira kiri oho tondu Brickman Properties Limited twina Christmas offer utangitigithia brot cia 50 by 100 Joska Phase 3 ne ngiri 499 na Juja Farm Phase 13 ne ngiri 550 urihe deposit ya ngiri 50 balance urihe na mieri 6 brot cina ready titles farafara thondeke wega mai na thitima thimu ni 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. I won't cry, no I won't cry, no I won't cry, shed a tear, just as long as you stand by me. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Nitwacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria kiama kia UDA kiumirite kuhurira ndefe murirukia wa federa ya kiama kiu githurano-ini kinini kia mubunge kana gia gwetha mubunge wa Kandara niwe Chege Njuguna. Mwandiki munene wa kiama giki Veronica Maina augite matiko homoka nginya matigirire ati giturwa kiria giatigirwo utheri riria Alice Wahome amuririo gutuika minister wa mai ni kiyukio ni kiama oro giki kia UDA toria Victor Kenothia aratararia. Kambeni cia gwetha mubunge wa Kandara no cirathie na mbere matura-ini. Umuthe kiama kia UDA gikuruguria mihango ya kuhurira ndefe Chege Njuguna uria urarirukia tigiti wa kiama giki. Mihango eno etongoretio ni mwandiki munene wa kiama giki Veronica Maina uria ugite kiama kia UDA ni kihotorete gutetera giturwa giki na kiria giatigirwo ni minister wa mai. Tajirai ni mwakenire ndikuheo waziri wa mai. Waziri wa besha. Ni mukenete. Ni mukwenda kuheo mundu ungi mutongoria. Ritwa riake etagwo Chege wa Njuguna. Atongoria aria megwikinyitie ni hamwe na mubunge wa Maragwa Miri wa Ithira, Peter Kihungi wa Kangema, mubunge wa Gatanga wa Kiri Edward Muriu gatagati kangi aria maugite ni ihinda muingi wa Kandara ucokie ngatho ni gutugwo na minister eri. Kandara muraheirwo minister eri. Gitio kiria kinene muno tungika munene wa bururi na munini wake ni gwitikira giti kiria kirari kia mheshimiwa Alice githie na mbere gukorwo gikia UDA. Ni mugutwara giti kia UDA. Inyuĩ thigari cia kuragira UDA. Tutigacanore mugathe amwikite wega ogwo itiguo ona ni uraturaga Kangema riu inyuĩ nĩ inyuĩ turumireire. Uwezo fund kwena hasra fund andu akahaine tuthie na mbere Malaria tuthie na mbere Kandara tuthie na mbere. Na kuona ithurano nini cia gicigo giki irarĩrĩirio tariki 5 mwambĩrĩrio wa mwaka twerekeire, muingi ukahoywo gukeyumiria kwa wuingi niguo macagũrĩre mutongoria wa bũrũri thigari ya kiama gĩake. Na andu itureke inde mwire mutikae kuringa itherũ kaundu gaka muke muhenio na kuu ũguo mutigetikire kuheneka mumenye wega bũrũri kũrĩ ororete na nĩ njũĩ na waya nao nĩ makaimĩra mweri 5 Januari nigetha moke nigetha makindire na nigetha William one ndanatuhe mawaziri meri na magiturutira mekwambiriria na Kandara na ithuĩ twage kumuriha na njamba ya guku ya kiama kia UDA. Kiribotera iNooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Merry Christmas from Top Gear Lands, Kenya. Eka booking ya 100,000 oheo burime. Mugoda inebito wa Juja Phase 37. Thogora ne 795,000. Thimone 0708 000 999. Top Gear nemoshie waku mue hokeku wa woigithia. GDC Sacco Society Limited nimara kunyitogeni kiruguri-ini kia foundation yao Githunguri Dairy and Community Foundation. GDC Sacco yorotete kunyitithania muingi niguo mahote kuingatokia kwagirithia miikarire ya aria gomerane thina, kwagirithia githomo, kugacirithia utheru wa hinya uria tuhuthagira, kwagirithia ruciaro rwa ng'ombe cia iria na kurimira taranda hari mbeu njithi. Kirugurio giki gikahanika Jumaa tariki 16 December mwaka uyu thenya cia rucini Githunguri Stadium. GDC Sacco Society Limited, pamoja twaweza. Christmas ino Lesedi Developers ni maragwitira Broti Prime cia 40x80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas ukanegererio Broti ya 40x80 na thogora wa 399 kuria Muthara. Guku ni kundu gukurite muno na site visit ni o muthenya. Ko book andika kiugo Muthara utume kuri 23934 o ringi andika kiugo Muthara utume kuri 23934. Goko kwa
Alpha Mabati, we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati ma kugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waithira iki wanogerera uguo nyumenda kuonaga buroti wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kota iguĩte ũhoro wa Zani Properties niĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wona haha thika nyita barabara ya Garissa Road hetũkara address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo depote baite mĩgũnda ĩyo tũramendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 rĩu tũramendia na kĩ 550 ethano na rĩu rĩ tũngĩmonera kũ ndwario na arĩa nene harĩ ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis no ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigũte. Qatar Jackpot 6 games 8 bob shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Itocokereria rĩngĩ gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo hamwe na atongoria athure kaunti-inĩ ĩyo nĩmokarĩire President William Ruto nĩ ũndũ wa gũtindĩka mogarũrũku ma gatiba kũgerera mbunge. Atongoria maugĩte mogarũrũku marĩa mendekithĩtio no nginya matwarwo kũrĩ mũingĩ nĩguo uge kana nĩ ũrenda gatiba ĩcenjio kana ca nĩguo kũgirĩrĩria kũhĩtũkio kwa mogarũrũku ma mwĩyendo nĩ ateti. Ndereti ya gũcenjia gatiba ya mwaka wa 2010 nĩguo kũmba wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro gatagatĩ ka mogarũrũku mangĩ no ĩrongania ũrugarĩ wa kĩũteti. Atongoria a mũng'ethanĩro makĩonekana kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩa kũrehe mogarũrũku kũhetũkĩra mbunge. Gavana wa Siaya James Orengo atongoretie atongoria angĩ gũteanĩria rĩendekithia rĩa president akiuga mogarũrũku o mothe no nginya matuithanio nĩ mũingĩ ĩndĩ ti ateti. Orengo augĩte kwaya gũkorwo na kandi hithe mogarũrũku-inĩ maya nĩguo gũkindĩra mendekithia ma kũguna thirikari ĩrĩa ĩrathana. Katiba ambayo inabadilishwa kupitia bunge moja kwa moja bila kuja kwa wananchi kwanza ni hatari kabisa. Unajua BBI ilienda kwa kila mtu na hawa walisema ya kwamba BBI haikuwa na msingi. Sasa wamerudi kwa njia tofauti na wanapeleka kwa bunge bila kusikizana na wananchi kwa jumla. I want to ask our people, our politicians, our leaders, even members of parliament, that let us really be cautious about some of these proposals which are being proposed by the current President William Ruto, because we know that he is not a very good person. And it behaves like somebody who wants to hide his intentions. Atongoria ya maugĩte kũmbo na mũtongoria wa mũng'ethanĩro hamwe na kwendekithio maminista macokagia ciũria bunge-inĩ nĩ kuga bunge nĩ kũgĩa na amemba erũ ũndũ ũrĩa ũrabatara itua rĩa mũingĩ na uguo bunge ndĩagĩrĩirwo nĩ kwagarara uge wa mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcenjia gatiba. On the issue of the leader of opposition, it is an issue that we had long recognized and you all know it was in the BBI document. You cannot resolve that issue by looking at it as parliament. It is an issue that must ultimately come to the people. Atongoria mongereire president arageria kuriukia BBI kuhetũkĩra mũrango wa thutha no nĩ aracagũrania maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo mogarũrũku kumana na marĩa mendekithĩtio BBI-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda maũndũ marĩa mendekithĩtio macokererwo nĩguo gũgĩthio kura-inĩ ya mawoni katiba ĩcenjio rĩmwe rĩega. We must look at the proposals that have been made, but we must look at them with a pinch of salt. Ragirwo ende andu ni guikara maikaraga thi magetha kihonia. Ritana riake riukite riri ateti kuma icigo itiganite aria makoretwo kiama-ini kia Jubilee no makia guthurwo majitie guthama na kuma kiama-ini kiu.
mundu kuma tondu murango ri ukoragwo uri wa mundu raingira na mundu rauma no ni hari lessons turathomire ni undu wa githurano tondu ithue ni tuwe githurano giki ni twabataire gukorwo wishinda no nginya turania atiriri ini haha mbugi agitereire muriha no acungire wira-ini no akomire wira-ini mutigetikire gukorwo mukiamba kuhenio ati mume kiama giki muthie kuria kungi utire igonge tiga nyumba yaku ona ugikorwo ni ya mugutu ndugatige nyumba yaku ati ni urerirwo nyumba ya mabati na kuria no ukorwo ni nyumba ya mabati na ni ene kaba uikare eno ya mugutu ukimenyaga ni yake ni yaku ithue ni hari maundu maria tugukorwo tukioya hari makinya maria tugukorwo tukioya nigetha tukorwo tukionania mwerekera wa kiama Thĩinĩ wa kĩrĩnĩ nĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ John Kagucia hamwe na wakiri Ndegwa Njirũ nĩo megũkorwo gũkũ studio makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũcenjia icunjĩ cia gatiba marĩ hamwe na Francis Gachuri nĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tuma hamwe na Njoki Chege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. If you're family, Mr. and Mrs. David Jogon